Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa magegania. Tukwendete, tukwendete, tukwendete wa magegania. Tukwendete, tukwendete, tukwendete wa magegania. Utugirio, utugirio, utugirio wa magegania. Utugirio, utugirio, utugirio wa magegania. Unene, unene, unene wa magegania. Unene, unene, unene wa magegania. Tukwendete, tukwendete, tukwendete wa magegania. Tukwendete, tukwendete, tukwendete wa magegania. Wimunene, wimunene, wimunene wa magegania. Wimunene, wimunene, wimunene wa magegania. Ndenda tweruhe rwitũ guo tuhurire Ngai witũ ruhi rwega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩkĩra. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Ndenda mũtungatĩri wothe wĩna kũu oke mwena ũyũ. Mũndũ wothe wĩingĩraga kĩgongona inene mwena ũcio oke mwena ũyũ. Wahũnirie ngoro yakwa na hũni njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage, tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania, wĩiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno, nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ĩrĩri. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ wa ageni aitũ arĩa me gũkũ, njĩtagwo Pastor Ben na ndĩ pastor wa Gĩthũngũri, diocese ya Kiambu, kanitha wĩtagwo Kibia, no nĩ niĩ patron wa IPCA Gatundu Cathedral. Amen. Ndĩna makanitha maigana? Merĩ. Na ndĩna atungatĩri arĩa megũka haha, o mũndũ rĩtwa na kũrĩa aratungata. Tũrenda kũhoera andũ aya matinda haha nĩguo tũmatunyire gĩthomo kĩao nĩgetha mainũke. Amen. Tũkwanjia na church leaders arĩa twĩ nao moke haha ihenya. Aya maikio rĩtwa na kũrĩa mũndũ aratungata. Ũkũgweta kĩtwa moyo wĩ mũhonoku. Maura gũtungata kwa ndege. Maura nĩ church leader witũ atungata kwa ndege. Deacons Okai. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo wa Maria, St. Paul's, Kashoka Parish. Mwathani arogocwo. Amen. Tagwo Kinyanjui, Gĩkure kĩa Mwathi Palace. Thank you. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Njoga, Gatundu Cathedral. Mwathani arogocwo. Amen. Mũtungatĩri gĩthĩnji Mũkũĩ-inĩ, Kanjũkũ Parish. Mwathani arogocwo. Amen. Rafael wa Kĩritũ, Shiro Murera Parish. Rafael wa Kĩritũ Murera Shiro pa na atungataga na Gũkena FM rũcinĩ. Njĩtagwo Paul Bogua kana Bazu. Uyo no ndiko ni ajĩtĩkĩrĩrie tũgayane kĩ itwa. Thank you so much. Ngoragwo Nebu Parish, kanitha wa Nebu. Thank you so much, kanitha wa Nebu. Pastors Aito anatoa ndio twina father Pastors Aito Kai. Bwana asifiwe. Amen.
Njĩtagwo Pastor Njenga kĩa Mwathi Parish. Amen. Thank you so much. Bwana Njenga niwe treasurer witũ wa diocese. Njĩtagwo Kamori. Father Godfrey Ngugi kũrĩa Riruta thĩinĩ wa kanitha wa Catholic. Mbeca iria tugire twanyita cia Father Godfrey ni ucio na ithuĩ tũrĩ amwe arĩa Father o ũrĩa twaturirwo warutwo gũkũ noguo aya maraturirwo ndarutwo gũkũ. Father rĩu karinga gũtithiĩkaga wakirire ihoru no nĩ tũrĩhoya Ngai ũcokio na gũkũ tondũ rĩrĩ nĩ ũrĩcokio nĩ ũbatie eka ũndũ tũkinyaga hau tũgathikia Mwathi henya hwa. Thank you so much Father and God bless you nĩ gũka kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Amen. Ndĩrenda kwaria ciugo igĩrĩ. Ĩro ũcio ũngĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ũtheri. Ĩro ũcio ũngĩ thiaga na ũtheri. No mwĩre wakora nduma ũgakia. Amen. Karangu nĩ ndĩamenya wĩna Biblia hau ya Gĩkũyũ. Ta thomera thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 11. I think nĩ mũhari wa nĩ kenda hau. Andũ arĩa mathiaga na ũtheri Ngai nĩ amonekanagĩra. Andũ arĩa mendete ũtheri Ngai nĩ okaga akamarora. Ithuĩ tũkire gũkũ na ũtheri twarathimwo na kĩ? Nĩguo. Na tũngĩũkire na nduma twakie tawa tũngĩarathimirwo nduma-inĩ ĩrĩkũ? Mũndũ agĩkorwo arĩ nduma acoke atukanie nduma na nduma atumanĩrwo maita maigana? No ũngĩtuĩka ũtheri harĩa he nduma watonya niwe wakagio ũtheri. Let us become the light of the world. Amen. Gĩtũmi gitũ na Karangu kũrũgama haha rĩ tũkire tũtuĩke ũtheri warĩre mũciĩ ũyũ. Na rĩu mũciĩ nĩ ũkwara mũciĩ ũyũ tondũ nyũmba ĩno ĩkũrĩka ĩkĩrwo thitima ciakagio imũrĩkaga mũciĩ ũyũ nĩ wagĩa ũtheri ũrĩra Jesũ rũĩ rwega. Amen. Amen. Ndenda ũthomere harĩa Jesũ rĩrĩa makinyire agĩthiĩ kũriũkia Lazaro. Akĩra arutwo ake ndĩrenda tũthiĩ tũkariũkie Lazaro. Arutwo ake makĩmũririkania atĩrĩrĩ Mwathi witũ kwanja mamwĩtire mũrutani. Na githĩ kũhũra uga tũthiĩ tikuo twahũrĩirwo. Mũnene watũcokia kuo tũkanogorwo rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Amen. Watũcokia bũrũri ũcio twarĩ. Atĩ tondũ Lazaro nĩ mũrata waku rĩu watũtwara kuo tũkanogorwo. Ĩro ũcio ũngĩ andũ arĩa me ũtheri-inĩ Andũ arĩa marĩ ũtheri-inĩ matinogoragwo matihũrĩkaga. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Wakĩruba hĩndĩ ĩrĩa tũkwaragia haha augire atĩa arĩa mamuoyagĩra mahiga ihiga rĩu rĩrĩa makarĩoya rĩgatuĩkĩra moko-inĩ mao. Amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa kĩ onake nĩoĩ tũthiaga na kĩ no theri. Amen. Tathomera hau Karangu Jesũ akĩmera atĩrĩrĩ na githĩ mathaa ma mũthenya. Thutha ũcio akĩra arutwo ake atĩrĩ ũkahai tũcoke Judea. Nĩ tũcokei tondũ mũrata witũ nĩ mũkuũ. Nao makĩmũcokeria atĩrĩ mũrutani githĩ to matukũ manini mathiru kuma rĩrĩa Ayahudi akuo marendaga gũkũhũra na mahiga. Ayahudi akũu mendaga gũkũhũra na mahiga. Reke ngwĩre sometimes andũ arĩa makimĩrĩirio nduma-inĩ nĩ mendaga kũhingĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩ ũtheri-inĩ ndagathiĩ. Nĩguo. Tondũ nĩ mamenyaga athiĩ egũthiĩ akĩmũrĩkaga. Na andũ a nduma mendaga nduma nĩgetha atua gũthiĩ kwa mũganga enoi nĩ nduma. Atua gũthiĩ gũcambania egũthiĩ na kĩ? Na nduma. Athiĩ kũiya mũkawene ekũmũiya na kĩ? Na nduma. Bwana asifiwe sana. Amen. Ona andũ arĩa agani metagĩrĩra gũtuke nĩgetha aingĩre kwene aikaraga o handu nĩkĩo ona andũ amwe mena homa ũkarigwo yumĩte kũ. Nĩ gwĩtirania na kĩhinga etereire gwĩke atĩa? Na nĩ arĩ gwake athiĩ kwagana no athiĩ kwagana tondũ kwĩna kĩ? Kwĩna nduma. Atumia arĩa maiyaga athuri ene metagĩrĩra kahuria gathuri kene kahiũkĩte ũguo na mũtwe wa ciana. Ithe wa cikũ awe nawe tigũri mũrainũka thaa ĩmwe atĩa wĩ nawe. Ithe wa cikũ ka ithe wa cikũ gũkinya nyũmba ĩyo kũhutio nderu merĩ mũtumia ũcio wa mũiya no wambaga kũrũma mũtwe-inĩ ũrũ hau karũmĩrwo hau. Ithe wa cikũ kũhutio gĩthũri augaga
Tinangia tu karange nawe ukiria no ni tondu kwina ki kwina nduma ero cio ngithiaga no theri thiaga no na nduri kindu gate nduri kindu gate. Bwana asifiwe sana. Amen. Jesu akimera atiri na githi to mathaa nao maramwira ithe ndwahuritwo thio urenda gutwarwo kuo ukahurwo ringi reke ngwira we wendete utheri ndukanetikire kuhingiririo ni mundu thiaga na nduma ero cio ngimurigaine ni ndaregana na nduma ni Ndaregana na nduma. Bwana asifiwe sana. Jesu akimwira atia nake Jesu akiuga atiri githe muthenya ndukoragwo na mathaa 12 githe muthenya ndukoragwo na mathaa 12 mundu wothe uthiaga muthenya ndahingagwo mundu wothe uthiaga muthenya. Listen to this. No cio rio mwarageria guko akira akihorerio ni Hiramu ero akirio kainyo mugire kanitha yanyu tunginegena wina irio moko we ikarathi urie. Bwana asifiwe sana. Amen. Tanthikiriria hau na mucokia attention na guku ati akimwira atia nake Jesu akiuga atiri githe muthenya ndukoragwo na mathaa 12 na githe muthenya ndukoragwo na mathaa 12 mundu wothe uthiaga muthenya tero cio ngi mundu wothe uthiaga muthenya ndahingagwo ndari ahingwo amu nionaga utheri wa guku tondu nionaga utheri. Mundu wothe uthiaga muthenya gutire hindi akahengwo to ni arona thiaga muthenya na ni urionaga thiaga muthenya wi mumurikire tigana na nduma wone mbere. Amen. Mundu wothe uthiaga nduma-ini ona ni maguthana na mundu. Bwana asifiwe sana. Amen. We nduri wathi kioro kia nja utuku na gitire thitima ugithi kuhingura kamusumari uguingire ukaigua mundu hey nikei tondu ukorire mundu muiru na uma na t-shirt njiro na aruta mubuto ni mui ne nduma-ini uiguaga werwo nikei nginya we guthia kahinda ugacokana. Bwana asifiwe sana. Amen. Tondu nduma-ini gutire wega wonagwo kuo, nduma-ini gutire uthingu uturaga, nduma-ini gutire uthaka ukoragwo kuo, nduma-ini gukiraga ki na andu aria mendete nduma makiraga nginya maica mao makiraga. Mugeragia kuinainia mundu ucio eigue we sister niki ni ndio dunyona mwega maica makwa ndio dunyonaga mwega riu muratinda pastor ucio akihunjia ati ni kuyanagwo ringi ndio dunyonaga mwega ni niki muranjira ni ndio ndungigio. Bwana asifiwe sana. Amen. No andu aria mathiaga utheri-ini ona urugari ni mari tondu utheri-ini kwiriwa. Bwana asifiwe sana. Ona kwĩigua ni makoragwo meiguite. Those people who love darkness are always dull like the darkness itself. Bwana asifiwe sana. Amen. Jesu akimera ati hau kianda indi mundu uria uthiaga utuku ni ahingagwo mundu uria uthiaga utuku ni ahingagwo ni tondu ndari na utheri. Mundu ucio ndari na utheri na ndangiona ikarathi karaku. Bwana asifiwe sana. Mundu uria uthiaga utuku ahingagwo ta hiti. No hiti ahingagwo niki tondu hitie maguru meri maguru mathua nimo manini riu nginya kahiga ona kaiga no nikamihingaga. Bwana asifiwe sana. Mundu wothe uthiaga na nduma tariu ndenda kumuhuoera thaici muinuka mugikaga atia nigetha rucio mukahota guka o mugikaga atia tugicemania cathedral rucio mugathio mugikaga atia. Praise the name of Jesus. Gwakio utheri niki giatuma gwakio utheri to ni kwagia na ki ogwo niguo mukristo abatie kuhana. Athie kuria kwi nduma akarehe, athie kuria gutumanu we mwene ageka atia. No andu aingi mathia kuria kwi nduma makamiongerera. Bwana asifiwe sana. Mathia kuria kwi nduma ona no makie ngi nigetha gutumane. Mucio tukorire kwina nduma twatiga kwina ki kwina utheri. Iro cio ngi haria hothe ugathie ugatiga utheri. Ni utheri wa Ngai ungitwarira maundu maitu no makiagirire umurikire baba no utheri waku niguo miturire itwigie cama. Ogwo kuri andu miturire yawe tari cama no ni guikara nduma-ini wikara kimuturire kihana methina wikara kimuturire kihana ta kimugwano gitagwa ta kiruma. Maisha maku ni bitter. You live up. Yani we maisha maku nduona mwega. No ti andu oru. Niwe wathire ki?
nducomoke na guku utheri-ini wone mwago utukore na guku kwa Jesu utheri-ini. Tutithiaga gym ni kuinira Ngai ukagwithia calories 40 ukore na guku kwa Jesu no gukena na guku kwa Ngai ni utheri kwagirirwo ni mahinda tarora andu utheri maikara ha ndagika imwe mona milioni iyo ikorwo tuthiaga na nduma twina karangu tutingiona ona 10. Utheri ni uri utonga. Bwana Yesu asifiwe sana. Nigana maigua horo cio utheri wa makenia. Kanitha wa bithi ugaga utheri wa karima-ini miruri imurikite ukengi mwega wa Jesu umurikite ngoro Jesu adirira githithi kiehano gigathira. Uguo na kuwa utheri weheragia nginya ki ugigeka atia kuma umuthi enda utheri ura mwena uria uke mwena wa ki rugamai nigetha tuhoe. Mwathani nitukwenda gucokeria ngatho ona gugutia Ngai witu ni utwikite wega muno Mwathani kuma ria tukire gikaro giki mathaa ma miaro. We have seen your hand. Maundu maria Mwathani uga ni utwaranaga na ndungata ciaku ithui ni tweyonana na maitho ugitwarana na ithui. Twahoya andu mbeca Mwathani o uguo matuhe na njira ya gutuiguira tha. Twera andu Mwathani twe na ibata ria kuhurukia pastor witu wega na matuthikiriria. Korwo tiwe Mwathani watuma no ungieka uguo ithui ni twagoca ritwa riaku. Nigwenda kuhoera ndugu ici ciakwa nyenda muno Mwathani na gucineana moko-ini maku. Maandiko maruga ni wega guthiaga nyumba iria iracakaywo nigetha Mwathani andu makomiriria andu acio maracakaya. Andu aya niguo mekire, ni mokire Mwathani na momiriria family ya pastor witu, ona mekira ngoro ya mutumia wake wendo meciria makahorera. Nie ni nguhoya uthie na andu aya Mwathani makiumagara. Mwathani o uguo meka hindi yao ya gukena ona kana hindi yao ya gugacakaya Ngai ukamatumira mundu. Jehova ndaguthaitha kiria andu aya meririirie o uria mona ukiheana maitho-ini mao onao maheage. We wi Ngai mwega na wi Ngai mutugi. Nitukwenda kuhoera mundu wothe uma na ithui kanitha-ini wa online. Andu aria othe Mwathani makirie thimu ciao matinda hamwe na ithui matuhe mbeca ciao kuma mabururi ma kuraya Mwathani na andu aria meguku bururi-ini. Nindambararia guoko gwakwa ta muthinjiri Ngai Mwathani ndameteria kirathimo kiria gitaumagwo thutha ni kieha thiini wa ritwa ria Jesu. Uroma kumira ndwari thiini wa ritwa ria Jesu. Uroma kumira gikuo ta kiria ki muci uyu thiini wa ritwa ria Jesu. Ndameteria favor ya kwitikirwo ni indo. Ndameteria favor ya kuona mbeca. Ndameteria favor ya kuiguo ni andu aria mandikanaga thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri meima ona ngi mathie Fuliza nigetha matambie ngoro ya wendo Mwathani. May you surprise them in the name of Jesus. Mwathani oro magegia, Mwathani oro makenia, o uria makenia ngoro yaku Ngai, may you pay them back. Thengio Mwathani ni tondu mucio ni ukuheana thayu. Thengio Ngai tondu mucio ni ukuheana gikeno. Thengio Ngai tondu mucio ni ukuhumbana riri. Thengio Ngai tondu mucio ni ukuwikira gikeno. And I know on a pastor witu akwite, it is not yet over and this is not the end. No ukumacerera, no uguthie nao. Ngai ndurikitie nao thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ukwarahura undu ungi mucio Mwathani uria gutuma makene mariganirwo ni ruo Mwathani, uria gutuma makene mariganirwo ni maithori. Ni twahoera mutumia wa muthongora muciana ciake Ngai, ni tuwe ni ukomereria ngoro yake Ngai, ona kuri kuritu ni oyatiriri maundu mothe ni mahanikaga kwa wega ni undu wa andu aria metikitie Ngai. Ni tuwe ngoro ya mami wa muthungu ni iraigua ruo ni kwehererwo ni mwana, no maandiko marauga atiriri we ni ukaga Mwathani ukahonia no koha nguraro. Ni njui ni ukumuhe gitumi gia gukenereruka thiini wa ciana cia muthungu. Ni gukauma mundu munene, ni gukauma mundu ukagacira, ni watuma cucu ariganirwo ni maithori. Oguo niguo twaria twi mucii-ini wao thiini wa nyumba ino, ni gukauma ugaciru thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai ndungitunya mundu kindu na wage kumwethera kingi gia kumukenia. That is our prayer today.
thengio nĩ ũndũ wa tungatĩri arĩa othe mwathani makoretwo mũciĩ ũyũ nĩ ũndũ wa kũnyiitĩrĩra ngoro cia andũ aya, onao marathime mwathani. Thengio nĩ ũndũ wa Father Godfrey gũkorwo hamwe na ithuĩ, ona andũ arĩa angĩ othe mwathani mokĩte mũciĩ ũyũ, mũndũ na kĩndũ agoka na kĩrĩa kĩngĩ. Ngai witũ ndagũthaitha ũromaririkana mũthenya wa rũciũ tũgĩthiĩ mass mwathani. Nĩ ndakũhoya ũgatũhe ngoro cia kũhorera, nĩ ndakũhoya mwathani ũgatũhe rĩera rĩega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ona tũkĩhurũkia pastor witũ mũthenya wa Monday, Ngai no ũgũtũhe success maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgwĩka. Na nĩ njũĩ mũthenya ũmwe mwathani mũciĩ ũyũ nĩ makaririkana ihoya twahoire na tũkiuga no ũkamacerera rĩngĩ, tondũ we wĩ mũgirania wa maithori. Rĩu tũrĩ ithuothe hamwe nĩ tuge wega. na kĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩroikara na inyuĩ, kĩromũmenyerera rĩu ona hingo ciothe tene na tene. Amen. Mungu wetu abariki sana.